O rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ njorua ya nyĩmbo cia mũgithi, njorua ĩkĩũĩkaine ta Samuel Mũchoki aka Samidoh, thutha wake gũgĩkorwo akĩrĩ na igongona rĩa gũgĩkorwo akĩ-launch foundation yake rĩrĩa rĩrakĩrĩ kũrĩa mwena wa Parklands Sports Club. Rĩu mũndũ ũĩkaine ta Samidoh nĩ agĩthiĩte na mbere na agagĩkorwo agĩcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Samoei Ruto o hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua ũrĩa arakĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩake. Samidoh rĩ agĩcoketie ngatho ici through post ĩrĩa akĩandĩkĩte harĩa page-inĩ yake ya Facebook. Akĩandĩkĩte agĩkiuga atĩrĩrĩ, life is a journey, indeed a long one that needs a lot of focus. Against all odds, my eye have always been on the ball. I thank God for making my vision Samidoh Foundation a reality and always been part of my journey. Happy to have people who believe in me and are always ready to support me in my endeavors. His Excellency Rigathi Gachagua, thank you so much for being my #1 fan, always being there and supporting me. Pass my regards to His Excellency William Samoei Ruto. Special thanks to you all the leaders present. Koguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Samidoh agĩcokia ngatho kũrĩ Dr. William Samoei Ruto hamwe na Rigathi wa Gachagua nĩ gũkĩona atĩ agĩkoretwo akĩrĩ support nene mũno kũrĩ kĩoneki gĩa Samidoh, na agĩkiuga atĩ nĩ akĩmũcokeirie ngatho o ingĩ nĩ kuona atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua aragĩkiugire atĩ agĩkoragwo akĩrĩ #1 fan kana shabiki namba ĩmwe wa nyĩmbo cia Samidoh. Oho nĩ agĩthiĩte na mbere na agĩkorwo agĩcokeria atongoria arĩa othe maragĩkorwo makĩmũnyitĩra kĩoneki-inĩ gĩake ngatho cia mwanya mũno. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgagĩtũma congratulations citũ kũrĩ mũndũ ũĩkaine ta Samidoh o rĩrĩ agĩkoretwo akĩrugũrĩtie foundation yake njerũ. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.